Wakame TV mwirori wakwa na ngai kwamukira wega ni mwako wakwa ugite na kiumia kiega na kiri na umithio ni twagomana ringi ta uria tukiranagira na mathaa maya mugikuya metire nyihia hwai na tukinyihagia na ndeto cia micii na tukiugaga mucii nikuo ngemi ciumaga na ni tuikaragira thi maundu maya magitwigie maria matuhutagia ngoro muno tukamukira ndeto tukamurika ndeto cia wendo tukamurika maundu maria megutuma wiguane na mundu uria ungi na tutinogaga na ona umuthi twi haha ni kiumia ikoretwo gikia magegania muno kiumia hutitie atumia na njira nene muno ari muthenya wa Friday twa celebrateaga the Women International Day na ni kiumia ona nie njiguite ni ngwenda gugicerekea tondu ni my very first year ndikiri mutumia na thiini wa studio ndina atumia karibuni sana Lois, Lonida and Jenny na ici ni ngatha cia bururi uyu witu ni atarani na mokite mena undu umwe wa gutuma umenye mutumia niki na utaukwo mutumia ni tondu maita maingi ni njigua akiuria gikiurio atumia ni atia mendaga umuthi tuguka nigetha tugikumenyithie uria tukiendaga na kuri na atumia ingi muno tugukorwo tugikungwira umuthi na ungikorwo wina mutumia urenda tukungwire kana tukenere na mbato iria tukiaranagiria reke tugeithio ni Lois Kim. Lois, uhoro waku? Ni kwega muno. Ni pleasure yakwa nene muno gucamania nawe kwibanga-ini. Ona ni ndakena ona ni tondu wa kunikaribisha guku gwa Kameme niguo na ndi mukenu ni tugukorwo tugicea hwaini wa umuthi niguo aikorwo nduki Lois Kim ndio wa indite rwimbo rwa Queen na ni tugukorwo tugiguthereria muno makiria njira ni riria mwico merete wira tene ukigura kawa karocio ukimutwarira ten ten egweterera nginya riria tene gethomo tuge umutuge okumutuga nginya igwe ne Queen mutumia eni wow ni wendete atumia Lois muno na kuma encourage biu eni nikio twi haha riu fan waku akuona hani aramenya mambo ni shwari kabisa. Karibu sana utugeithie. Thank you. Yes Ndi mwega muno muriga eroreri Kameme TV twi haha tubangane turanimo ani mugirathimo ni mwathani niguo mutikoime mitambo-ini na turaiga mutumia ni Queen. Yes. Asante sana Mam Jenny Karina, karibu sana kwibanga. Asante sana. Twakenda muno gukorwo na inyue tugeithie nigetha tukeigue watinda atia ni ndamewe muno muno uma kuria the marathon beyond zero nyuma marathon na tuthiete muno na ngamirikia. Yes. Na riu ni tukoretwo na kiumia busy ni undu wa International Women's Day. Na riu ni gikeno giakwa gukorwo ndi haha na inyue. Yes. Niguo tuteretange na tuhote guteithia muthikiriria niguo na no nginya muthikiriria muthie guteithika na andu ingi muno toguo ndakiuga ni makoretwo makiuria mutumia no kana angi makaga ku understand mutumia na mutumia ni akoretwo ahetwo mandate nene muno anga ni Ngai na no wega tugithie tukima explainagira ni tondu ona athuri kwanja program ino athuri ni mekwenda mamithikiririe muno ni tondu ni wega u understand mundu uria wikaraga nake na atumia ni ombe wega na atumia ni agoro na wakeigua twi Queen Lois kwire na atumia agoro muno bururi uyu taru mutiuma na ha excellency the first lady ni mutumia wa agoro muno Margaret Kenyatta twina the very first lady wa bururi uyu Mama Ngina Kenyatta the High Excellency the wife to the Deputy President Rachel Ruto atumia ingi Reverend Kathy na Evangelist Resia Wairimu Evangelist Lucy Wangunjiri andu ingi muno bururi uyu aria tungikiuga twina mundu yona Lois Kim na Lonida na Jenny Karina na atumia ni kindu kiago na Mam Jenny ni gwenda utwanjiririe hau define for us kana ututaririe mutumia niki tondu ukoretwo na atumia reke njuge wa mbere mutumia ni oguo ni Queen. Na mutumia ni kiheo kinene muno kuma kuri Jehova yani mutumia niwe uheagwo kiheo kiu gia gukua mwana ndeno yake akamuciara muthamaki mwanake muiritu undu wa mbere ucio niguo mutumia Ngai amuhete kiheo kiu agacoka akamuhe kiheo gia kunacha igukuria mwana ucio agatuika kindu kia bata agacoka agatuika ni kiheo kia bata kinene kuri mundu witagwo mundurume magaikarania akamwenda
magateithania makarera ciana na ona kirikaniro gitwirite atiriri ti wega mundurume guikara wiki ni akubatara mutumia tondu mutumia ni kindu kia bata gacoka gikauga uria wona mutumia onete kindu kia bata muno agacoka hau hagauga atiriri tiga kindu kia bata kiu wona favor ni yaku koguo mundu wothe anyitana na mutumia arumagirirwo ni favor ya Ngai tondu Ngai niendete mutumia na ni amuhete maundu magoro muno muno makiria na nikio wonaga mundurume agia mutumia aramataga indo icio ciake na akaumira ukona ni agira ona mwiri ukamwone na hinya no mundu utari na mutumia akoragwo ndari musimamo na nionaga hena ngurani nene muno makiria koguo mutumia no njuge ni kiheo kuma Jehova na nie ndingenda gutuika mundurume ona hanini ona ndirigeirie ningenagira gukorwo ndi mutumia tondu mutumia ni murathime muno muno makiria ifa twagweta handu hega muno athi Ngai onake arora uguo arikia kumba indo ciothe akirwa akiona ye kindu gitaraingirana akiumba mutumia Lois nawe ukiina atiriri ati mutumia ati mutumia mutriti wega tondu mutumia ucio no athie he mundu ungi atiritwo wega muno makiria na ningena muno Nga ni wendete atumia Lois no nyende kuigua ugitutariria mutumia no nagiwo ni kuigua atia mutumia na andu maguo ni kuwa mutumia taki mutumia ni species imwe ya goro muno na thiini wa thi gutire species igana mutumia ni tondu mwiciriri ginya wa mutumia ni uri tiganu na wa mundurume ona ngothi ya mutumia na ya mundurume ni iri utiganu tondu ya mutumia ni soft na ya mundurume ni nyumu mugoka ni horo wa guciara mutumia ni aciaraga no mundurume ni aciaraga no muciarire wa mundurume na mutumia ni tofauti ni wandirikania mugoka ni horo wa miendere mutumia ni ari ngoro soft twendaga fiu no mundurume no ende no ndaramenya nie wega hau gatagati-ini no mutumia tu kwenda endaga akarikia na muthuri no ende andu ta 10 no mutumia ndahota kugayania ngoro yake maita meri no mundurume no agayanirie andu aingi ekiona ni kuri polygamous atumia arume no gutiri polygamous atumia so mutumia ni mundu wa mwanya muno tondu na guoka ni horo woreri mutumia no arere ciana ona cia thuri tofauti 10 no mundurume no aremwo ni kurera ciana aremba gukinya ni wagera ciarire ndaguthaitha ni wega atumia makiheo gitio no istogora akiuga na no nyendo na elo nida wanjiko njigwe ukitwira mutumia we umuoyaga atia na ni njui ni turaragia nayo kanji atumia muiceraga na atumia me hausa koine yaku what do you take from women? Okay, ndira kumucokia o hau kamugunda-ini ka Garden of Eden na riria Ngai ombire mundu murume ni onire mundu murume guikara ari wika muturire-ini ni gute kuri maundu megwika atia meguthuka na ni wakiona mumbire mutumia nigetha muteithagie nake Ngai agitukomari tutwike is helper riu ndirona atiriri mutumia ni the backbone thiini wa family thiini wa kehiko thiini wa kanitha na thiini nginya wa muturire turatura one ndira kuga atire na gutheria haha mutumia ari ta strength of the family ri na ndio limitaga the pillar of the family no nginya athuri marani kuhe atumia o gitio kiria kimabatiri ni mwanyita na nigetha mucio korwo ugithie na mbere na Ngai agwirore thuru mutumia na Biblia igathie na mbere gitwiraga atiriri ati mutumia ngatha ni uria mutumia ngatha akaga mucio wake na moko make meri no mutumia kirimu mama ni gutharia tharagia na moko make meri koguo atumia ni andu a bata atumia ni maheo haki hao na right yao
wow atumia reke ngwire ni andu abata toguo urakiuga tondu Lois wandirikania ati haria tugeragira mundu akiheo kana ati handu ha guthaka na ni wigua mundu ni gucoka oho ringi na ringi na ringi akaringa tuigana tutatu ona na ciari itu mangia tunana 10 timu ngima ya mubira atumia acio na uga bere marakiri na hinya na madam Karina ona taira he mundu kungunyariria murari kundu seminar na ni urameria maundu maingi muno megia atumia especially na values cia atumia what makes a woman mutumia ungiona taru tondu tinguo citumaga atumia matuike atumia ona tinjuire tondu ona rumere maragika ona Victoria I mean mutumia ri what makes a woman ketuge nima mutumia we ni mumbe wega na ni muthaka ona kumurora na ni wega muno ona tukagi celebrate uthaka wa atumia na ndamurora uguo ndirona uthaka kweri Ngai ni arutaga wira mwega no tuge atiriri uthaka wa njari ni undu umwe no kindu kiria kia goro ni uthaka wa thiini inner beauty na riu uthaka ucio wa thiini ri umanaga na mundu no ria reretwo na values ciake na kuria guothe agerete turi atumia ni tuonaga rimwe mitino mingi tukirerwo na maundu maria mutumia agereire ni matumaga either atuike ena ngoro njiru kana atuike agie kaundu twitaga a low self esteem eyetha akeyaga tondu ndonire mundu wa kumwira atiriri wi muthaka ithe ndamwirire hihi ithe ona ni atigire nyina hihi eyuragio na baba athire ni undu ni ndiari mwana mwega riu maundu macio ni matumaga basis ya uhoro wa value system yaku yakorwo ndiumite kihumo-ini no kure ugikagirwo uhoro ucio wa kuvundithio wewe in terms of uhoro ucio wa values maundu maria ma witikio uthomithitio atia ni uthiaga kanitha kana uvundithitio atia ningi kwanyu ri ni maundu mariku mwikaga riu ungikorwo utavundithitio maundu macio ri ni wagaga miri na waga miri mutumia ucio agituika ati ni akinya handu miaka iyo riu ya gutuika ati ni aretha mwendwa wake akoragwo hana ruhuho o rio riuka ni mwega o kuria rithie tondu ndari na ki ndari na miri koguo ndu wa bata muno makiria ni mundu wothe uri urarera mwana gwitwo muiritu ona mwanake akarerwo ena miri akimenyaga atiriri nie ndi wa mbari ya ng'ania gwitu twikaga nie ndi mukristiano na nie gwitu tutikaga maundu ta macio ithue turiaga irio ihana atia ithue tuceranagira na mbari iriku ati nginya horo-ini wa urata kana maundu maria magirirwo ni kumenywo ni andu anini ni maundu ma bata muno makiria na riria mutumia agutwika ati ni akiria riu miaka akorwo ndonetio ona ndoya atiriri muiritu riria agukorwo kahinda-ini ka miaka 20 nginya 20 hihi 35 ri mutumia hau niho agirirwo ni gukorwo acemanitie na mwanake ona athondekete mucie riu gugacoka gugatwika atiriri tondu hihi mamigua aturaga atari mukinu kihiko-ini giake ri akwiraga reke ngwire ona ndugecirie uthome biu na nginya ugure gatiri gaku riu ugicoka gwetha mundu we wina mbia ciaku na wina gatiri gaku maundu macio mothe ri ni mathiaga magathukiria mundu maica make tondu uhoro wa ma ni atiriri indo cie moko-ini na ni tugucithukuma no riu waga gukorwo ati we ni waingira uhoro-ini wa kihiko kahinda-ini karia kagiriire ni wate koguo riu we riria riu ni ukinyirie miaka advanced riu ni ukinyirie kuma hau 40 ni urodi ai niki itari ndirona mundu ni undu he maundu hihi wahetwo kana hihi ugicemania namo na ona anake acia guguthukia ni undu ndwari na miri gukihitana riu mutumia ngoro nini muno na eciragia ateciritio na kiungu amba gwiciria na ki na ngoro yake riu agiciria uguo na ngoro agateraini
Riu koguo ri ni nyenda guthomithia atumia na kumera atiriri ona ukihuthagira ngoro ri engage the brain, engage your intellect. Wambe wiciria atiriri uhoro ucio ri ukarikiriria ha ucoke ugagietha mutarani agagutari ukari ukauga ugakimenya ni atia niguo makinya maria ugukinya makorwo ni makinya urakinya ukimenyaga atiriri ndathie mwena uriku ugathikiriria riu tiriri twaikaraga gicagi ati riu gicagi cucu haha tate haha mame haha wina andu agukuhe uhoro ukerwo aca mundu ndekaga uguo riu andu maikaraga tauni wi wiki ndui neighbor koguo ngero cionekaga na njira iyo niguo na atumia ni magiaga mahitia-ini ugakora mutumia ni ahingicirwo kana agithii uria atendaga agacoka guikara muturire wa gukirira na nikwenda tuheane ndagika ta cigana ona twire andu na twire athuri kiria atumia twendaga nigetha muthuri akamenyaga muthuri athuri na ni matindaga makinyandikira message ati ni ndimenyaga mutumia wakwendaga atia niguo na ukona probably mutumia ucio angiuma hau athie handu hangi no ahote ku adapt na ndireciria kindu kiria kingi ndakaria Lois ona kio no gikurakaria so koguo Lois no nyende twambiriria nditigeria ngwite waji no nyende twambiriria ha atumia kuma from your place of sitting atumia mendaga atia reke njariria athuri itu na gitio kinene ndimere mutumia endaga o happiness gikeno yes gukenio gukenio tu athambio nginya tumaguru tumasari hau kugutagutio happiness na joke njuge atia happiness is the best medication in a woman how happiness itikoragwo na news happiness itikoragwo na fatigue gutire mundu anginoyo ni gikeno gutire mundu angitahika ni gikeno so is the best medication for a woman koguo muthuri uratwirorera utuku wa umuthi gikeno ungihe mutumia waku ona keno nginya ngigukenia in return no anyita wa muhe bara sometimes nditucokagia mugwi hara weka atia wokira mugwi wa muthenya ucokagio o aria wokira riu ukona muthuri angia ukorwo very careful ni eguthukia muci wake ni undu ndarakenia mutumia wake na nigetha mutumia acoke ku reciprocate that happiness ni two-way traffic yes no nginya ikorwo guo tit for tat arabu njuge atiriri athuri no nginya mamenye atumia ni mendaga attention muno ungi ba mutumia attention ona gukurugira uguo ona ndekera spice ona ndekera ona nani ona yothe ukiririo si flat attention ni no ri ni riku attention ni ri gutindirirwo kunanio ukiwa baby you are beautiful na reke gikwire ona ugithio occasion ta ruthiomi ruru rwitu most of the time ni ukuigwa nginya uria muthuri ara introduce mutumia yake na ciana ciake ri aya ni mwandu athuri age kwa muraigwo ati ni uracukirwo kwaga ni wandu akwa aya ni wandu akwa yes iyo ti attention attention ni kuga meet my beautiful wife and our wonderful children mutumia kaigwa kenete ma ona mwacoka nyumba hai kiiko gigukorwo sweet na Lois ni umeraga macocorwo maguru mutumia atwarwo out na oho noho ugutwirira atiri atumia mendaga atia Lois twerwo happiness na attention undu mbere ngomba kwaria uhoro wa mutumia as a whole mutumia wothe na mundurume ni either girlfriend ni either muthuri waku ni endaga kumenya hari weri ni ndiu ndi mutumia waku the girlfriend yaku the future wife kana ndi wa hivi no nginya uni confirm nigetha unangigia na confidence ya guikara nawe ri ni gukorwo ngimenya turoya raini iriku nie nawe nigetha ngorwo ngimenya atiri no waguturai kana wa kupita kana hit and run the second thing wina mundurume no enda kumenya mundurume ni a revision kana ni mundu ikaraga nde oko ni kuria mugakiria mugaiganira okorwo ni gugithukuma mugaiganira ni a revision ni ari undu ngieciragia thutha wa gukorwo mwinake kana arenda gukwistira time ekenie
nawe agigukenie kwa ihinda riu mucoke mugiki atia mugitigane kioneki giaku gatagati gaku nake ri niki ni ari na future nawe nigetha hote gwita mutumia gota gwikinyira na kuigua uyu niwe ngoragwo ngetha tondu gutire mutumia utendaga security na security yake ni mundurume niguo mundurume ni endaga respect mutumia ni endaga respect ti ati ukamunaga thimo ati ona nginya hena andu ndutamburaga ona akiaria uga we ambokire nyina wa ng'ani ukamu put off nginya akaiguaga you know mutumia ni endaga gukenio toguo turerwo na hindi cio tugukorwo mwi serious ona kuruta wana kawana kanini ni kega you know mwi mucie ona hena andu ona ukaigua kaundu aramunania ri mundu cio akaiguaga na mundu cio kaundu anjiukitio na ukaigua muthuri wakwa niwe we on top of the world gutiri ungi hana to uyu ni uria nginya ona aku aragwita kana uria arakuiga mbere ya andu guthakia gathako kari gatene gaikaga nona tene ri riria andu methanaga ri mageragira ngiri-ini na gucundaniriria tumahuti-ini na riria muiritu aragirio uria acoraga thi kawana kau ri reke gatigathire nigoke gakurite gagithie level ngeno ko muti gwicora thi ri nigoke gakurite ka bedroom taranageria wendaga ati umuthi uria ungenagia ndenda ungenie githemba giki umuthi tondu no ko kimukenetie mukenerio ngi nginya ka atia ukamuboa ni arenda gucenjerio maundu macio mothe ni arenda riu tondu ni tugitindaga nyumba ri mundu wakwa kai tutangithie ninge na haha National Park tukerore nyamu turi ithueri tundu tu ni tutuma mutumia igwe appreciated na kaigwa gutiri mutumia ungi wigitwo tari angi to nginya ukorwo na mbeca nyingi nigetha wike mutumia waku wega kiria kinini wina kio ri ni kiiganu kumutua kindu kiega ona matithie Uhuru Park that's the point ona ikaraga ukamwandikira ka note watinda atia wani muhurire thimu ndakira ndarigwo ni kio kirite mundu ucio akaigua gutiri ungi wigana tani gutiri kindu kingi mutumia no gukenio guteo na kuheo security uguo raiga na kwenda kumenywo areciria mutumia ni eciragia muno na mutumia ageci kira gituma wone mutumia maita maingi akinyita mundu ndiri arora ri tondu mutumia a processaga hakiri ciake ithiaga uu no koguo we ugiciria uu ri mundu meciragia undu umwe ona ihenya no mutumia ni eciragia na agacoka reverse akenda kumenya na tondu ng'ani ara ekunjira ona irari na ira aratukirirwo ri na iyo riu ringi ningi akiheka rugano ri niki kiratumire ndamuria aragera kiria no mundurume no oke wa murio ndo agakwira nyuma kwa ng'ani no mutumia agwikira ithabu atiriri kwa ng'ania thaa ici ira no muthi already ni iyuriirie tondu hakiri cia mutumia ni irutaga wira na ihenya muno na nikio wiguaga no ahote kuongithia na akiroragira TV-ini na no araria akiuragia irio kana ni ihite na no areciria nguo irika ni ihurirwo tondu mutumia hakiri ciake ni ombitwo na mumbire unique muno yes na he point wa ya mwanya muno ni tukumirora security athuri thiku ici Mam Karina mainukaga utuko ringi ukaigua muthuri aciragia thaa thita cio mutumia security atumia matiri na security tondu ona mundu angiuka imite na kuri imite muthuri ndakiri ku athuri ni mekwenda mamenye ati ni turabatara security toguo Lois urakiuga na no nguyuka hari we Madam Karina utwire atiriri atumia niki mendaga riria uraria nao ndeto icio maheana ni cia goro muno na uguo mauga ni ndekira kiara ati nima atumia ni mendaga maundu macio na nyambe njuge horo wa security ri security yo yukaga na maundu tuge maundu meri kana matatu undu wa mbere security niyo ya kumenya atiriri nie ndi waku na wewe wakwa na hatire na mundu ungi riu iyo igakorwo iwikaine atiriri nie ndiraigua njiganire ndi na security tondu ni njui ati no nie na hatire ki hatire mundu ungi number 2 security ya kuga atiriri muthuri uyu ti wa gutindaga haha etoro aumagaraga agathukuma na nie ndire kindu njagaga kana ni gia kuria kunyua kana gwikira kana ciana ciakwa itiagaga fees na nyumba no riu ona athuri matwikire akumagara ndarariha nyumba ndoi ciana irihagirwo thukuru atia mutumia uyu ndari kindu uyu aturaga arutaga wira niguo arere ciana nena muthuri koguo yo ikaga ki security
na ĩyo ya gatatũ rĩ rĩu agĩtuĩka arĩũkaga rũcinĩ rĩ ũtukũ rĩ na we wĩ hau ndũrĩ na mũthigari mũciĩ rĩ ona to gũkĩmenyeke atĩ mũciĩ ũcio ndũrĩ mwene mwenda kũingĩra mweke atĩa mũingĩre koguo maũndũ macio nĩ ma bata mũno rĩrĩa twaria haha ũhoro wa happiness atĩ mũtumia endaga happiness ndaririkana nĩ athuri aingĩ mokaga makanjĩra atĩrĩrĩ Jenny niĩ mũtumia wakwa anjĩrĩte atĩrĩrĩ mĩaka 20 tũhaikanĩtie nake ndirĩ ndamũkenia ndakoragwo mũkenu na rĩu niĩ kiugo kĩu nĩ kĩanditũhĩra ta njĩra atĩrĩrĩ mũtumia wakwa kĩnjĩra atĩ ndakoretwo mũkenu kĩhiko-inĩ rĩ arauga atĩa rĩu mũndũrũme kuga niĩ ndi mũndũ njĩkaga ndirĩ mũkenu ndangĩnyita ũrĩa ũrenda kuga nĩ atĩa tondũ arenda kũigua atĩrĩrĩ number 1 okorwo nĩ ũhoro wa kũheo kĩrĩa ũbatiĩ rĩ akuga kũu gwake gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ TV nayo ngari nĩ ndĩmũgũrĩire ya goro mũno rĩu niĩ ndingĩhota kũnyita mũtumia kĩndũ kĩrĩa endaga ti kũgũrĩrwo ngari ti kũgũrĩrwo nyũmba ti kũheo maũndũ manene endaga kwendwo niwe mwene kwendwo akaigua nĩ mwe akaigua nĩ mwende na wendo ũcio ũkaga na njĩra nyingĩ mũno ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ niĩ nĩ nyendetwo nĩ mũthuri wakwa rĩ nĩ tũkoragwo na mahinda marĩa tũkoragwo nake nĩ akĩndwaraga out kana nĩ national park Loici arauga ũhoro wayo kana nĩ gũthiĩ mũkarĩa hamwe kana nĩ gũthiĩ kuona aciari hamwe nĩ atĩa mwĩkaga hamwe na mũthuri waku na mũtumia ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno ũndũ wa kerĩ nĩ habataraga mũno makĩria gũkorwo atĩ mwĩ hamwe kana rĩrĩa mũgũkorwo atĩ rĩrĩa tũrauga haha atĩ itherũ nĩ rĩendaga gũtinda rĩ niĩ njugaga mũtumia endaga kũhutio maita 7 mũthenya wanjĩtie rũcinĩ kana nĩ kũmũhutia hau ũkĩmwĩra mwendwa wakwa nĩ wokĩra wega ũkanyita guoko reke ngũhoere ũmũthĩ mũkaumagara ũkamũhe kiss gũkorwo nĩ mwĩkaga kana okorwo tiguo kĩmũnyite oro ũguo akaigua nĩ mũhutie na ihutia rĩa mũico rĩgakorwo rĩrĩa hwaĩ-inĩ tondũ rĩrĩ ndaumire kwa baba ngĩũka gũkũ kũgĩra kĩ rĩu rĩrĩa gũgũtuĩka mũtumia matũraga mandĩragĩra niĩ mũthuri wakwa ndĩna mĩeri 3 ndĩna 5 ndĩna mwaka niĩ ona ndanjũragio kuĩte kĩ rĩu ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka ũraiga mũtumia mũciĩ na ndũrĩ ithe kana ndũrĩ brother na ndũkamũrio kuĩte kĩ hau nĩ mũtino mũnene mũno tondũ mũtumia endaga kwendwo no korwo gũtirĩ na ndeto icio ũkamwenda mũno ũkamũhe compensation nĩ kuga atĩ nguo njerũ ĩkiuma nĩ ũmũgũrĩire kaũndũ karĩa kega ũngĩmwĩka ũgakoragwo nawe nĩ ũrethaithanĩra na mĩena ĩngĩ tondũ mũtumia ũcio agũkorwo atarĩ mũkenu na mũtumia ũtarĩ mũkenu nĩ agũtharia gwake ũgacoka ũkamenya atĩrĩrĩ wendo rĩ ũngĩkorwo mũtingĩrĩtie Ngai hau he mũtino mũnene mũno rĩu inyuĩ rĩrĩ nĩ mũthiaga kanitha nĩ mũhoyaga nĩ mũrĩ fellowship nĩ mwĩkaga nĩ atĩa mwĩkaga kũmenya atĩ Ngai niwe mũnyitanĩire kĩhiko gĩkĩ ũtũro niwe mũnyitanĩire ciana kũrera mũkĩmonagia atĩ kwĩ Ngai ũngĩkorwo hau hatirĩ nĩ mũtino ũngĩ mũnene mũno arata meha kana inyuĩ mũtũraga mũrĩ inyuĩ rĩ atĩ gũtirĩ andũ angĩ kĩhiko kĩu nĩ gĩkũrehe thĩna na ona mũtumia ndakũigua ena gĩkeno nĩ njemanagia na angĩ mahikĩte mĩaka 10 matirĩ mũndũ ũngĩũka gũcera kwao ageni nginya nĩ kũgirio nĩ athuri atarakĩenda tondũ ndarenda atĩ nyina wa Njeri akwĩre kaũndũ nĩguo ũtuĩke nĩ wohĩga atĩ nĩ wacanũka rĩu koguo ũgiragio arata aku ũkagirio na ndarakũrehere yake we ũikaraga hau na ciana ciaku ũgathiĩ wĩra ũkamenya ũhoro wa kũgiria mũtumia kũgĩa arata kana kumagara nĩ ndaririkana twĩna Njoki wa Mbũrũ haha Kameme tũkĩaria ũhoro wa atumia
na nĩ mahũraga thimũ mwahũrire thimũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ mũthuri wakwa ndanjĩtĩkĩrĩtie kuma nyũmba tũtarĩ nake na nĩ angiririe kũruta wĩra na ona mũthenya nĩ ahũragĩra thimũ wĩkũ ndĩ mũciĩ ta gĩthiĩ riko hũre thaburia njigue wĩ mũciĩ nĩ tũgũcokereria hau athuri reke twambe tũikĩrie o ũguo na nĩ handũ hega mũno tondũ mũtumia nĩ abatiĩ kũrekwo arute wĩra na ũkũnjarĩria namba-inĩ ya 21182 mwĩroreri wakwa Facebook page-inĩ itũ ya Kameme TV Kenya, caria Lois Kim, caria Jenny Karina, caria Ronda Wanjikũ thĩinĩ wa Facebook citũ, Mũthoni wa Kebas Facebook page-inĩ yakwa, njũria kĩũria, twandĩkĩre na njĩra yothe ũkwenda twarĩrie mũtumia mũhiku na ũtarĩ mũhiku na ndũgaithiĩ kũraihu tũracokereria.